Kiumia kĩmwe kuma makĩria ma ambunge 30 kĩama-inĩ kĩa Jubilee maiguithanĩria kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto. Aruna arĩa mahotirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru nĩ mamanyitĩte mbaru. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehire hamwe ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kiambu Town Jude Jomo, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago wa Lydia, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea wa Shira Kabiga, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Wangari Mwaniki na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari, gatagatĩ ka angĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru ũtongoria wa President William Ruto na matikũnyita itemi harĩ mĩcemanio ĩngiunjuga thayũ wa mũingĩ. We will not in any way support any activity that is likely to disrupt our national cohesion, peace and economy. That we fully support His Excellency the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, together with his entire government. Mũcemanio-inĩ ũrĩa watabanĩirio kaunti-inĩ ya Nakuru gatano ga kiumia gĩthiru, kanjũ ya igũrũ ya kĩama kĩa Jubilee yaiguithanirie gũikia nja Secretary General Jeremiah Kioni, ithenya rĩake rĩkĩiyũkio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega, mũnini wa mũikari gĩtĩ David Murathe gĩturwa gĩake gĩgĩthukĩrwo mũmbunge wa Elders Adan Keynan, nake Kagwe Gĩcohi akĩhamũrithio ta mũigi kĩgĩna gĩturwa kĩrĩa gĩathukĩirwo mũmbunge wa Kitui South Rachel Nyamai. We are in full support of resolutions made by the NEC jointly with the parliamentary group in meeting last week at Naivasha, that a meeting will be held soon to ratify and make further changes necessary to revamp our Jubilee Party. No na thutha wa mogarũrũku macio mothe, President wa kana Uhuru Kenyatta, ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ, augĩte we arĩ o thĩinĩ wa Azimio. This party is led by consultations. Not every member of the party, or not all members of the party think in the same direction. People think in diverse ways. And that is why people hold meetings and they come into an agreement on the direction that they would like to take. Nimeona wa Judas wengine kule Nakuru wakisema ya kwamba ati Jubilee inaenda Kenya kuisha. Hiyo sahau. Hawa wengine mnasikia wamekuja kujiweka hapo katikati, ati wanataka kuwa ndio wenye wa kulicense watu na kulicense watu wakutane. Hawa ni mabroka and they are nowhere in the constitution. Njatũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrathanire matĩna merĩ cia kwĩhĩrĩra makĩria kuona thutha wa mogarũrũku macio ambunge arĩa maraikĩirie Azimio moko maranyitanĩire na President William Ruto mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Nakuru. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ nĩ matuĩte matua ma gũkararia mwerekera wa President wa kana ta mũikari gĩtĩ wa Jubilee. We are not defying any person, and our party is led by the party organ, that is National Executive Council, and we support the decision of the National Executive Council. In fact, some of the members had already discussed with the members of the National Executive Council about the way forward for the party. Nitakutana na viongozi wa taifa nzima from all counties, from every part of Kenya, as we focus on delivering on the items that are of concern. Cikaro cia mbunge ya 13 ikĩambĩrĩria rũciũ wa gweterwo nĩ kuona ũrĩa mũtaratara wa gũtunyũkithia mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege gĩturwa kĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarica wa arĩa nini mbunge-inĩ, ũndũ ũmwe na Seneta Fatuma Duro gĩturwa-inĩ kĩa mũhiũria wa mũcarica Senate ũgakinyanĩrio thutha wa ngwatanĩro ĩno kũmahe notithi mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Busia, na kana hihi President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ egwĩtia mũcemanio wa gũthara kĩama kumana na kũhurunjũka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.